Kugituika ni watu mkodora utia jeshi ya Nduthi na jiremwe kana iria igie ni marimutugo wa usho kanirira na gushira na rwario rumwe. Hihi kugeria kuni nodori uramataga takotoma kwa ugitiri wao na kimera giki ngano ili mashokaniririe dudu ni shigie homa ya COVID-19. Rosini rwa mwetu tako twarekie mushemani yotuma naguo wa gwikira space ni turikoragwo na space 1 meter katagato wa Nduthi kinere ngi hakaga na 1 meter tutikoragwo koragwo andu wa Nduthi macokanaire hamwe mundu akeiga ndumiriri ya murimu uyu makinyire no ritu munene na marauga kuma riria firingi ya huhirwo kuingi ndungiambia wira utethambite moko ona gutuika kuma uritu wa murimu uyu nduri uramukiro na njira igwete turamitigira to ntoro ni murimu wa mumiyoko ututengeretie gututengeria kuringana uria thirikari na rimwe kitirathi gaturekereria murimu ni turawitiga nikyo na rina cufe no ya go sanitize ya don ndira sanitize customers ya maroka haha ni undu wa kuigo the rhythm wa stage ino na riu ndi na ki hamuno to karorete guthira na turona thirikari tunya mutu tutiramenya kuria turauma kuria chemist kuri twathi chemist na supermarket gutire tutika ni kuhithira ni guthira tuthirite na kuria karoneka kena goro muno Viteji ni imwe shia Nduthiura tugana na tutagitua mae kana shufa shia sanitizer na wona wone kanaruri na dalili shiothe shia homa eno uraguthu kiothi vitare kuroro idhimi shia kushia mwiri. Tuona mudo ora na hana taenda gukorora turamutumathi thibitari agathimo no twina kiha tondu thirikari guku gwitu kia bundira turehera gituo gia guthi guthimirwo murimu uyu twakirigwa ati twithia guthimirwo ku. Dirikari ikiaragira mitaratara ya kurigiriria murimu uyu ukui wa Nduthi ni mweno umwe wa kumuriko keri na ataramu wa ugima wa mwiri marauga ni gaceneni kari na uhoti munene wa gutheremia murimu uyu. For boda boda service providers especially, we encourage the frequent cleaning, disinfection and sanitization of helmets after each use as they require close contact with faces of travelers. Due culture in boarding and alighting of passengers will immediately be changed to maintain zero contact and physical contact during operations. Marima mothe ma Nduthi ri mutungio mweke mtiki mutungi ri gikiagirirwo niku cost ona itikinyete shiringi magana meri maguranire kimutungi macoke mekire kamuberethi hare akenda inyu na inyu magava nari muke muitagirire dawa iyo ya hard washing kana ewe ni mutungi wa mai na guo ni mutungi wa sanitizer shigo hau tondu ariri mundu uyu ni arorora muno na ni arahutia indo nyingi muno ni arahutania na thi ni arahutania na mirigo utheru wa gofia kana helmet kwa ukuhaniriria na guthambia moko aria marahamba Nduthi ni mamwe ma maundu maria mekireire gutigirira matina koroni ugwati uyu ene alcohol no ikauma edho kogwo mundu ekira ri acoka kinyamuke uge kwate kahuhiririo kindu kiroma narua ta alcohol surgical spirit methylated spirit kihani ati atwarithia aya ni atukanire iguru rigie njira cia gwithema na COVID-19 kiriga kirakire hetu ni wagi wa mataro maiganu kurera maikaraga maturaini customer no kya gwiti helmet yaku ekire it age prevent no ru riri ekire helmet yaku athimure helmet ni yaku hekire atiga ucoke we bikire riu hau ri niguo twarigwo guguthia atia urakwa mudu murwaru miso uso kora na tunyegerere uthio ukamenya mudu uso ni murwaru ru mudu moyo umenya wehithire na ati mudu ngikwa kwire ni murwaru riu okoro ni to horo ucio wa 1 meter ruru ri no na riu gutire undu ngi apply undu to ucio Nduthi-ini yaku. Riria mundu wakuo ni Nduthi na mutwarithia age kwarukia helmet mukuo ri hatikaine nene ya kunyitwo ni virus ino kungituika mugukui ni agwathimurana akorwo na virus ya murimu wa COVID-19 nituragario na ithu gwikinga taro nituramenya thiri tukire na rucio rwitu na nituravatara rucio rwitu kaikara wega na ithu riu nyamu ino ya gitunyita ndungura ria tuthenio na ithu riu acio agutunyita turamera mundu aikare enyitanĩirie ũguo ndagaga kũhuti na ramba gũthambio moko kana mĩrigo yake akenyita tondũ tũtiende kũhutania nayo tondũ thirikari tũtiĩ rĩereka ndĩ ĩratũrehera gĩtuona kĩmwe gĩa gũcigia gũcikirinia andũ aya tũmenya no mũrwaru na no te mũrwaru korwo andũ aya a thirikari nĩ magĩ tũteithĩrĩria tũkĩgũrĩrwo na okorwo nĩ gatangi haha ũguo rĩ ũgĩkua kastoma rĩ agakĩamba agagĩthamba nayo ũgagĩthamba na rumwe kona kanyamũ kau ga maniũrũ rĩ at least no tũteithĩke no rĩu ũguo gũtha ici gũtarĩ rĩ ithuĩ no ngai rĩu tugaga ithuĩ no ngai ũtũmenyagĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ
Urito wa mulimu uyu ni utumite ona kumwoga thiku othini wa mawatho ma utwarithia wa nduthi na ore waga kurumirira watho wa gwithamba moko ni arethe muni ingi. Ngirifotera Inoro TV kuma irimaini ria nduthi ria maini Tinganga County ya Kiambu jetagwo Julius Karithi wa munene.